Tarĩki 20 mweri ũyũ, aikari a Thika na bũrũri wĩ wothe mokĩrire gũtũngwo nĩ riboti ya kũgegania. Njamba njĩthĩ cihũthĩrĩte wara hihi thutha wa kũnyitwo nĩ merirĩria ma gũtonga na ihenya na kwenja mũhunguru wa mita 30 kuma nduka-inĩ ĩrĩa makomborete taũni-inĩ ya Thika o nginyagia thĩinĩ wa bengi ya KCB. Ũrĩa mahotire gũtabania gĩko gĩkĩ na thiri kuma mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ nĩ ũndũ ũrigithĩtie aingĩ o nginya magĩkinyĩra ciringi mirioni 50 mathandũkũ-inĩ ma kũiga mbeca ma bengi. No thutha wa thikũ nini thithino yao ĩkĩũrĩra thĩ thutha wa borithi kũrũmĩrĩra makinya mao o nginyagia nyũmba-inĩ ĩrĩa marĩ, magĩikio ngono na gũtwarwo igoti-inĩ hamwe na ciringi mirioni 17 iria manyitirwo nacio. Jointly with others not before court, broke and entered Kenya Commercial Bank, Thika branch, through an underground tunnel and stole Kenyan shillings 52,650,000, 95 Australian dollars, 185 euros, 1,630 British pounds, 271,000 Tanzanian shillings, 947,000 Ugandan shillings, 5,781 US dollars, 40 South African rand, and 5 Canadian dollars, the property of Kenya Commercial Bank, Thika branch. Thutha wa kũrũgama mbaũ-inĩ maita maigana ũna igoti-inĩ rĩa Thika, gũkũ wakiri wao akĩmatetera marekererio na mbũndi, gĩtũmi kĩmwe arĩ matirĩ na ũhoti wa kũũra kana kwĩhitha merirĩria mao ma gũcama wĩyathi rĩngĩ makinyanĩra. Mũcirithania wa igoti rĩrĩ nĩ amarekereirie na mbũndi ya ciringi mirioni 4 o mũndũ na mũrũgamĩrĩri wa mũigana o ta ũcio. Each accused person shall be released on a bond of 4 million to sureties of a similar amount. 2. Each accused person shall deposit his passport in court pending the hearing and determination of this case. 3. The accused persons shall not leave the jurisdiction of the court without permission. Itua-inĩ rĩrĩ kwĩrĩkanire borithi matirĩ na ũira mũiganu wa gũtũma atatũ aya mathiĩ na mbere na kũhingĩrwo. Cira wa atatũ aya, Julius Wainaina wa mĩaka 32, Charles Mũrakaru wa mĩaka 30 na mũrũ wa nyina Halford Mũnene Mũrakaru wa mĩaka 32 ũkagwetwo tarĩki 14 mweri wa Disemba mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.